Githie karatathi-inĩ ga gatatũ irekerera rugano rwa president wahuthukorirwo agigithikwo maita matatu. Igatheti riri rigikirira president wa kuma gitaro-ini giki kia Africa irekerera mundu ugwitwo Kwame Nkrumah, na ngatheti ino igekirira rugano rwikirirwo rwa mwanya ati akorirwo agithikwo maita matatu. Ria mbere agithikwo mwaka wa 1972 kuria mwena wa Conakry, Ghana, kana Conakry, Guinea, na ngatheti ino igekirira kuri August mwaka oro ucio wa 1972 ni akorirwo agithikwo rita ria keri mwena wa kundu gugwitwo Western Ghana, na rita ria gatatu agithikwo mwaka wa 1992 kundu gugwitwo Accra. Ngatheti ino igikirira ni irekirira mwandiki umwe wa mohoro guku bururi-ini uria ukoretwo ariceragia kiwira thiini wa bururi wa kundu gugwitwo Ghana, agikirira rugano rwa president uyu no ria wakorirwo akimathira bururi uyu independent kana wiyathi waguo. Ngatheti ino igikirira no iratamburukia nekauga ati ni umwe wa president uria wakorirwo agikorwo agigitema itemi na njira nene hamwe na mapresident mangi magitongorio ni president wa guku bururi-ini wa mbere Mzee Jomo Kenyatta, mundu ugwitwo Mwalimu Julius Nyerere, onake na mundu ugwitwo Ahmed Sekou Toure wa kuma kana wa mundu ugwitwo Toure onake wa kuma rugongo rwa gitaro giki kia Africa. Igatheti riri rigikagirira ndeto ino nitamburukitie nekauga thiini wa museum area mundu ugwitwo Kwame Nkrumah athikitwo kana athikirwo. Ngatheti ino ni irekirira ati uramba ugatungwo ni ngari muthemba wa Cadillac ya mwaka wa 1957 na ino yari ya series ya 62 ya president uyu akoretwo athukirwo ni president wa kuma bururi wa America mundu ugwitwo John F Kennedy. Igatheti riri rigatariria rugano ruru na ria rwikirirwo na njira nene na kuria akihurukire ni murimu wa cancer kuri April 27 mwaka-ini wa 1972. Ni rugano rwa mundu ugwitwo Kwame Nkrumah uria wakwirire bururi-ini wa Romania agithie na mbere na gukirigitwo. Igatheti riri rugano ruru rwikirirwo karatathi-ini ga gatatu, nako karatathi